Big push from Moyo is the right idea. They kept it alive. Timu cia Cameroon na Kenya ithiete na mbere na kũmbũrithio mbĩri mũciĩ wa Hamamatsu, Japan thĩinĩ wa mbĩtĩka cia FIVB World Cup cia airĩtu cia 2019. Touch from Fresco now in position on the 10, but it's Bulaich who gets it. Recover from Marumbai. She's now in position for the swing, but it was a little bit inside for her. Kiroko kia ũmũthĩ ngucanio ya gatano hitahitano-inĩ ici Cameroon magaragario nĩ South Korea na seti 3 gwa gĩbũgũ cia pointi 25 kwa 21, 25 gwa 18 na 25 gwa 18. Gũkũ Kenya nao makĩhenjwo nĩ Argentina na seti yorota icio cia pointi 25 gwa 14, 25 gwa 19 na 25 gwa 15. Gukorwo timu ici kuma gĩtarũ kĩa Afrika ihatĩrĩirio na njĩra nene ũũ nĩ ũndũ wa kwahũra arĩa mehokeirwo ũkũria wa muthako ũyũ wa volleyball makĩria ya airĩtu makĩhoka gũkorwo magĩikara thĩ na kwamba gĩũthi werũ. Kiumia giukite timu ici ciarĩrĩ na ngucanio ingĩ 4 na ya mũthia ya gutiri ngucanio ici timu ici nĩ igatũngana mweri 29 arĩ nĩ mũthĩ wa kiumia. Ona thengia wa gũkorwo matandĩkithĩtio ũtorania oro na ũmwe Kenya na Cameroon, gĩkĩro kĩa ũthaki nĩ kĩroneka kwambatĩra ona gũtuĩka nĩ na gĩcunjĩ kĩnini. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.